Wani getaria customer oke agure mefuta ukona mundu okire na matharau okaga cagura na ringi ni tondu ringi handu eguthia no thaitire irakinya okaga cagura ukamuthimira waste na ithuĩ twagucagia tape we oiga wĩ size 28 tukuguzia mufuta ucio riu tape iguka 28 ni ndi kuonire thimaga tondu mbeca itingĩakĩhĩtũkire na rĩu woka rũciũ ngaĩ gũcenjeria size yaku rĩu magoka magĩcagũra magatinda magĩtũtindia hau no rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ agagũtiga hau wĩkonote tũkĩheanĩrio no Ngai ndatĩagĩra andũ maũndũ he andũ mathomete mũno mena nginya degree cingĩkĩrwo handũ kiugo no cihũre degree icio nginya ingĩ iretwo masters nginya ingĩ ciĩtagwo PhD cia mahatha no Ngai agatuaga karũro kanda ta icio kanja tondũ Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na njĩra nguhĩ rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ tiga kũng'ang'ana wacha kũng'ang'ana wehorera hoya Ngai ũgĩtĩkie he can do it for you wahota kuona kamatatũ rĩngĩ gakũrũ na nĩgo kararĩ he kamatatũ ndonete gakua azima nĩ tũrĩa twa E23 twa tene mũno na nĩ karĩaga mũno rĩu kona rĩngĩ madam teno ikarĩte ũguo ĩno ĩna thũti njirũ ona tawĩra nĩ ĩraheirwo award na ũngĩmĩũria na rĩu ĩkahĩtũka madam ingĩ ciĩna ndigi nyingĩ mũno icio nyingĩ nginya ingĩ ciĩtagwo masters tondũ Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda kĩ hau hangĩ haroiga atĩ agacoka komia ngoro mũndũ ũrĩa kwenda kũmia ũkona mũndũ wĩna ngoro ehana ithanwa mũndũ mũtũti mũndũ mũũru onaga andũ akambĩrĩria yani gũtirĩ ũndũ wa mũndũ angiuga mwega we ũkwenda gũkenio nĩ Ngai kana ũkwenda kũmbio ngoro ta ithanwa ithuĩ twagĩũka thank you so much ndĩrenda we ũhũre *466# wahũra *466# ũgũkorwo we ũkĩheo box ithathatũ waheo box ithathatũ tacagũra box ĩmwe yaya gũkorwo mũthĩ nĩwe Ngai egũkenia tondũ Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ekwenda gũkenia *466# waheo box ithathatũ ndũgĩcagũra ĩmwe in fact Ngai ageragĩra njĩra iria ona tũtangĩciria na nĩkĩo ngwĩra ũguoka ũndũ wegerania na ũndũ tondũ ndũĩ atĩ tondũ Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ekwenda gũkenia gũkaga mũrũthi wa kũrĩa Nyĩrĩ nĩetĩkania na ndeto ĩno alright haya ũcoka rora mũndũ biũ nginya mũndũ ũcio nginya ndoĩ gwĩkĩra ndika maũcaiona mũndũ nginya ndoĩ gwĩkĩra arũgamĩte no Ngai akamũrathima with loads of money mũndũ ũcio takandenge erĩga gũthiĩ kũgũra broti na haha hetagwo Mũthaiga North kanda ĩyo tu ndiũĩ gwĩkĩra gacabu ena gaburana ĩkaruta gaburana ĩkeyo haha ũguo gagacoka na haha thutha arathiĩ kũ negotiate hĩndĩ ĩyo broti icio cioima million 25 agathiĩ kũ negotiate gĩtonga kĩrĩa kĩamonire amwĩrire we ndathiraga na rika rĩa taratari na atige na kĩra mũndũ ũcio amarehete atige gũcoka kũmũrehera njongas kanda ĩyo ĩkĩnyihia tu akĩmwĩra rĩu rĩu agĩthiĩ agĩkiuga no ende kũheo bank account yake do you know what he did athire akĩdeposit 23 million akĩrehega slip mũthuri ũcio amakire nginya amwĩtaga my son atigĩtie milioni 2 tu peke yake icio nĩ process yathiĩ through nĩ akarĩha icio ingĩ na legally kwagĩrĩirwo nĩ atĩrĩrĩ andũ rĩu korwo nĩhokĩte mũndũ wĩna thuti na gĩkari rĩ akũheaga kĩndũ gĩgwĩtwo I think 10% akabook na no arĩhe mũgũnda ũcio within 90 days ũcio oigire ndekũrĩha na 90 days macio ũrĩha mũtheri rĩu we warĩkia ũnjĩre process tondũ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ na ndũkanahũthie mũndũ arĩ o handũ twanathio o hĩndĩ ĩmwe o mũndũ akĩona tondũ harĩa andigĩte hĩndĩ akuĩtwo nĩ Nissan yarĩ na atumia na nĩ yatogaga tumĩte igongona rĩa twathiĩte igongona rĩa
ria ruracio ndake nä hä ndä ndambagä mawä ra ma MC njå two nini koguo niä ona ndaunirwo nguo nä ntä må ndå å ngä ahä ra ndahä rwo nderirwo njikare ngari-inä ya atumia rä u ngwä cia hau nä ho må ndå å cio anyonete rä a må ico agä coka ningä tuona hä ndä ä ngä rä u he kaå ndå kangä twendaga nä ahå thirie må no ä ciragia nä ta hä ndä ä rä a kaä må toä ngai witå å rä a atariä ngai akenagia må ndå å rä a ekwenda gå kenia chalo you never know hita okorwo nä we å gacoka gå tuä ka gavana wa kå rä a kå ndå gå gwä two Machakos yes of course ngai akenagia må ndå å rä a ekwenda gå kenia okay må ndå å gwä two Sudi arä o maå ru make akenagia må koguo ndå rä a ngwenda kuga nä atä punguza maringo tiga kå hå thia andå tondå ngai akenagia må ndå å rä a ekwenda twathoma thä-inä wa Romans chapter 9 verse 18 na rä u ndärenda gå thiä kwä mwena å rä a å ngä kwä maitå nä guo twarerie manjä rä å rä a gå gä ikaire no nawe ndikwenda å te ihinda tondå ngai akenagia må ndå å rä a kwenda gå kenia ndå harä a ngai angä gä å kä ra ngwenda å kageria tondå tå ngä hå ra star 466 hash box icio ithathatå rä cagå ra box ĩmwe you never know kana hau nä ho ngai agå gä å kä ra star 466 hash ũkorwo ũkĩoya box ĩmwe thĩinĩ wa box icio ithathatũ rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na andũ akwa rĩu nĩ mabangwo rĩu no gũthiĩ tũgũthiĩ rĩu na mbere na mũndũ ũgwĩtwo Ann Mũkuhĩ congratulations na rĩu thaa ici Ann Mũkuhĩ nĩ mũndũ ũngĩhota kũrurumia biacara yake tondũ ena ciringi 121 congratulations Ann Mũkuhĩ congratulations we thiĩ ũthereme ndenda ũhũre star 466 hash maũndũ maku magĩũke wega cũcũ wĩ mwega ũhoro waku mwega mũno nĩ ũkire nĩ mbũgire nĩ ũkire wĩtagwo atĩa wĩtagwo Leticia Njoki kuma kũ kuma Runyenjes Embu na nĩ ũkĩnjũĩ ka niĩ njĩtagwo Maniare rike nĩ ngũmenya nĩ wĩkũ baba wakwa rĩu rĩ nĩ ũrĩ wanjigua handũ ngĩte kwa mbĩgu jathi gũkũ thank you we ũratũthikĩrĩria rĩu ũmũthĩ tũgũtukania ciothe tondũ ithuothe tũrĩ anyina ũmwe Gĩkũyũ Meru Embu ona kũrĩa Ikamba twetagwo Ngema na rĩu ithuothe twarĩ anyina ũmwe kana tiguo nĩguo rĩu ũyũ nake mwĩ nake etagwo atĩa wĩ mwega ũyũ nĩ cũcũ wakwa ũhoro waku kwega mũno Nyarĩ wĩtagwo atĩa njĩtagwo Rose wa wĩra na ngũrehete cũcũ kuma kũ we umĩte kũ njikaraga Rũirũ rĩu nawe waciarĩirwo kũ njiarĩrĩtwo Runyenjes all right ithu ndu wakĩigua rĩu nake oka Rũirũ na ithuĩ tũkĩmũgwatia rĩu ũhoro wa Kĩambu thank you na nĩ wega andũ magakiumagara nĩũma atĩ wanjĩra cũcũ etagwo atĩa etagwo Leticia Njoki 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 rĩu gwĩtwo star ici nĩ ndĩrahota kwandĩka hani ona kũu ndĩrandĩka ta mwana wa wanyu guoko no kũroka wega Leticia Njoki kuma kũndũ gũgwĩtwo Runyenjes haya ũmũthĩ station 17 okay rĩu rĩ nũ ũrĩte cũcũ mwanake wakwa wĩtagwo Toma Mwaniki orire rĩ ai nĩ mwĩgaru athiĩre kũbĩbia makara kai andũ na kuma ũmũthĩ ndaũka aũkire ita rĩmwe kana nĩ mairinu andi kũririkana haya kairĩtu ga cũcũ rĩu rĩ Mwaniki rĩ nĩ iwango Mwaniki atĩ orire rĩ athire gũcina makara the year 2021 na nĩokaga then from the year 2003 ndarĩ acoka rĩngĩ mathiaga kũhĩhia makara kũ na gũkũ Kajiado no nĩokaga nĩokĩte maita merĩ rĩa gatatũ ũguo agĩthiaga rĩu Mwaniki rĩ nĩ kahĩ ka cũcũ gakaigana nĩ wakega na Toma kwĩwe weni aya aina gũkũ mũkia rĩ akona huku na ndĩtĩke mũkia ai gatagatĩ-inĩ all right
Thank you. Na muigwe mwe mucie so warie uguo kiru nyenjes na ni jarie gikiambu nitukunyitana. Sawa. Ni ndukamake. Thank you. Riu kahega gaku ni kabikanitie. Ai mugoru Munjaruo auka guko Nairobi. Auka guko Nairobi yaukire na mutumia. Mutumia ucio akithia agioka akigia kana. Munjaruo ucio. Akigia kana na gagitwa muthuru wakwa i. Natwirwo getagwa Mutugi. Gagikara ekara ngai akira muthuru wake ati kathia andikwe. Andikwa wa bau wa muthieru tagwe kuniri. Amuragia Toma kwa mundu mukara thiire kwandikwa aku. Arathiire kwandikwa na guku kwa George Via. Mundu agikara ekara ngai thikiririe kana ni karwara. Ya ngirwa akimbira Mutugi ni marathiire na nyina thibitari tekieni ngithii kuona mwana tere akwathiite kwa ruta kwa mbia. Aya ngithii kumwona ni mbithira no ragire kengi. Ya abragire mwana thibitari na agia mwana. Aya ngingira thii kuona mundu wakwa ugituika bari guku gwa kawa nigetha tumurute. Ngimwira ngira ndagitari ni tondu mundu mukate kwa yecea tia ni a muthuri na tuthiire twarie na muthuri. Muthuri akiuria riu gaka na igimai cukuru tikavai mamwandike. Aya tomwakwa akiaria kuo kieni riu akwandikwa makwambiria kwinja mochari ucurie kuo riu nio menjire. Riu mutumia enuka nwabe warutha nwenuka muthuri akiaruta gendu wira mutumia wakwa angeguire atakwiganira kwinja ruo cingi cia ruyenje cia kwao. Akiuga ati kathie agakethie riu ucio tatawe wakana kau aciere. Na njira nguhe riu muiritu uyu ri Munjaruo ni orire na twamwagite guo ni abikanirie ringi. Ndabikania ringi uga thiire akiuga kathio na athio ya Nairobi anavota kuona mwana wake. Riu nginya umuthi uyu Toma wakwa njike kwa njera na ukana gaka twagetaga etagwa Mutugi. All right. Na mutumia we betagwa atia? Etagwa Lilian Nduku. Lilian Nduku ri atakire Munjaruo. Ai Munjaruo na nerirwo ni mutumia wingi wakwa watinda yo. Ndije kana kakwa marire. Ingi kwa mbiji. Riu ndirenda twite mundu gwitwo Toma Mwaniki. We wathire Kajiado Toma Mwaniki guthi gucina makara na mwaka-ini wa 2003 ndure wacoka. Agikorwo ni uratuigua no nyende ukiyumirie chano negweta unegere kiria mundu gwitwo kamera uyu mundu gwitwo Toma Mwaniki waumire kuria kundu gwitwo kwa Nyuru Nyenjes na ugithiire Kajiado gucinaga makara. Na no aikitie muiritu wetagwo Lilian Nduku na mugiciara kana getagwo Mutugi. Agikorwo niwe maritwa maya maku niwe turetha mundu gwitwo Thomas Mwaniki. In the meantime nabe uririkane ati ungihura *466# ukuheo box ithathatu cagura box imwe niyo ina indo ciaku undu iyo tondu anything can happen. Gwiraga ukageria maundu mothe tondu ndui Ngai agokira ha *466# riu cagure box imwe tuthi mwana uyu ungi mundu gwitwo Chano nyina wa Mwaniki ndenda waririe ka vice gaka gaku ukaririo kere Toma ni mamu wanyu ndeava kameme ni na mbitagwa Etisia Njoki ucoke muci tamwaririe Toma Mwaniki ninakwariria na gitio coka muci Toma na niguo ngwendete Toma wakwa Toma na coka muci Toma nurende kwa naguo no aremirwe ni kuthie na nitwakurire Toma wakwa ninakuthaitha na gitio
wanakorwo virwa na minyororo ya nakuba Toma nä tå kå mä tucangithia thä inä wa rä twa rä a Jesu ukatu Toma wone aguo Toma no agaä rwe må gå nda Toma ndwä cä må gå nda wagaä rwo atä a ukorutä rwe taito nä baba waku tå kä thiä ndå gacoke gå tinda å kä thä na ukatu Toma wä mayani na wä må gå nda Toma no baba waku no agaire mä gå nda na gutie mundu utari wake. Asante. Ukatu Toma ni nakuthaitha na gitio. Ukatu wanajereria muthie no irakuria ni irakumisa guku kwa Kabemerika wa Mwaro wanatwina inyasi ya zimbogo guku na mutiga na abanja ukatu tuone nywana ni naremirwo ni kuthie ndivotaga kuthie ni nakuthaitha Toma ukatu na gitio. Asante. Ucio nä nyina wa Toma na nä amuthaitha muno Toma agäkorwo nä ratåigua Toma Mwaniki ko agäkorwo nä wathire kana å kä hikania kana å kä hikia må mathai kana å kä hikia ndwä coka na muciĩ mamu wanyu akwendete muno baba wao nä ehokana aivo anatåra nginya å ndå å mwe ĩni baba wanyu arä ho na nä akå gaire må gå nda na må gå nda wä na macani nä tiguo ii nä å ma we må ndå gwä two Toma må ndå taimwatå rä coka na muciĩ east or west home is best muciĩ nĩguo kwĩna kĩrathimo okorwo nĩ kwaremire makara nĩ maremire ũrĩa gwathire coka na muciĩ nĩ ndamwarĩria nĩ ũma rĩu ndĩrenda na nĩ mũgũkĩte na mbica mbica ĩvo ndĩrenda mbica we harũrũke ya mũndũ gwĩtwo Toma Mwaniki na ĩharũrũke oro rĩu nĩguo tũkorwo tũkĩona mũndũ gwĩtwo Toma Mwaniki rĩu rĩ cũcũ rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ rĩu nĩ twambĩrĩria wĩra na tũtirehagio na ndururu sawa thank you mũno na rĩrĩa tũkona Toma no gũgwĩtĩra tũgagwĩtĩra thank you na Toma angĩkorwo nĩ ũratũigua angĩkorwo wĩna kaũndũ kena gathĩna we ũke gũkũ gwa Kameme nĩ gagũtwara mũciĩ sawa githĩ ti hega thank you mũthie na mbere na kũvoera thank you mũno githĩ tiguo nĩguo Ngai akũrathime na gwĩke wega wanawe nĩ agwĩke wega bayumbĩtĩreke matũmuone amen rĩu rĩ kũrĩa Runyenjes mũhandaga kĩ macani na gĩkĩ tũvandaga majani tarĩu nĩ tũrara cia kathano tarĩu we tũkwĩmbura ĩni asante sana hĩndĩ ĩyo ngĩũka rĩu ngĩgwĩtĩra Toma rĩ ũkandehera tũmacani nĩguo kũu nĩ mũhandaga mũgũka mũhandaga mũgũka kũu ndĩmũgũka ino aragwa nĩ arĩa magũvota nĩ ndiaraga aika thank you ũcio nĩ nyina wa Toma na ũikare mĩaka mĩingĩ mwena ona mũthee nĩguo Toma akamũkora nĩ ũma mana yatwĩthĩrĩrie ĩni thank you asandi aya rĩu kaithe tukarũirwo rĩu mana cũcũ rĩu nĩguo tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aya tumeshukuru sana karibu sana aya alright acio nĩ andũ arĩa megũkĩte gwetha Toma rĩu na Toma angĩkorwo nĩ ũratũigua we ũcoke na mũciĩ njoke ngeithie mũndũ gwĩtwo Tom akoragwo harĩa hetagwo Urban Shave nĩ mũkĩnyũthi nĩ mũnyũthani we Tom ndũrĩte we wĩ chonjo na ndĩrerwo atĩ harĩa Thika Road kuna accident imefanyika between Githurai and TRM ngari nya nĩcio cihũranĩte ũyũ ũretwo Robbie Maina koguo agĩkorwo na nĩngwenda kũmenya kana bara nĩ ya Gĩclio kuma gatagatĩ ga Githurai na TRM hena mũtino mũnene mũno hanĩkĩte mwena ũcio ngari nya cikũhũranĩte message ĩno egũkĩte kĩndũ ta ndagĩka cigana ndagĩka cigũthiĩte o kĩndũ 20 okay ngwĩciria nĩ kwega ithe ndona mũndũ gwĩtwo Stacy nĩ ndatha kwandĩka ro hanini rĩu ũngĩringithania na mwandĩko waku ithe ndũgũkĩona of course wa girl child ũkoragwo wĩ mũbacĩrĩre na ũngĩkona mũndũ boy child ũrandĩka ningĩ mwandĩko mwega ena gakemiko ka ĩtagwo estrogen igũrũ rĩu hau ndaria rĩu scientifically no rĩu ũngĩarĩrio na lugha ya gũkũ mtaani nĩ ũkũigua ta warumwo tondũ rĩu nĩyo ĩragwo uko na umama ukikuwa na estrogen mingi ukerwo uko na
ukona umama na mundu mekulirarira iyo pia ni estrogen iguru teke ukilialia noti hindi atukora guku ati gitunguru kia njanjo hapana kiu kirira maithori moima nginya mundu atekwenda. Alright, mundu gwitwo ni Freshia tathio njigire mutumia ucio haria karibuni sana na ihenya maigire ingira tondu ona ndagika cito ni thiru muriega uhoro wanyu ni mwega. Thank you so much. Dahu ni hega. Alright, esa aya yana tabarira njanjo tuthiite oro wega na nguririkani girugiro gwikarira hore star 466 hash hore star 466 hash okorwo wina kimanjika giaku gia ciringi ngiri ingi nengi iria we ugukorwo ugicagura hau thiini na hena gatagati ka mbeca nini muno kindu kuma igana nginya ciringi 350. You never know aria ngai angiukira koguo ndenda we hore star 466 hash riu ukorwo ukiheo box ithathatu choose one box maundu maku ma guikara makiri mega au akiri hega view mundu na mundu ugwitwo Damaris Washuka. Congratulations ithari Damaris Washuka ena ciringi ciake ngiri 118. Congratulations egucagurite box number 5 na ugo tukuga ati wahura tungicagura box number 5 hindi wengi egukorwo ina kindu ithia igicenjagia uhora star 466 hash. Alright, thi mwena uria ungi murega oro waku we witagwo atia? Witagwo Margaret Wanjiru. Margaret Wanjiru. Margaret Wanjiru. Ucio ungi nake tagwo Joseph Mwangi. Joseph Mwangi kuma ku? Kuma Naikuru. Haya, Wanjiru we umite ku? Umite Naikuru. Umite Naikuru mwena uriku? Gashura. Gashura Minigai. Gashura he muthuri murata wake etagwo George Kagima. Muremwa mwi. Aikara Gashura ya. Okay. Engashura. Ndio turaikara Gashura. Na kaikara Engashura. Engashura. Alright, no urite. Ni mamu itu. Muretha mamu wanyu. Mamu wanyu etagwo atia? Etagwo Girethi Jambi. Girethi Jambi. Girethi ri. Orire ri. Ndingimenya indi orire tondu orire ndina mieri 8. Mieri 8. Uyu no hari we? Ni mwanake wako. Ni mwanake waku. Alright, koguo we aretha cucu wao. Girethi Jambi. Baba wanyu nake etagwo Njogu. Njogu. Riu ri inyuĩ mwarorirwo no? Ndarerirwo ni cucu wa baba. Cucu wa baba. Na guka. Mwatigirwo mũraigana? Ndatigirwo ndi ika. We ika. Mamu wanyu imite kuyu Jambi? Aumite guku Naikuru. Imite o Naikuru. No ni muwe kwao? Ndiũĩ. Kwa mutue kwao? Ndiũĩ ni. No muigua akiumite o Naikuru? Riu we watuirwo u? Ndatuirwo cucu wa baba. Okay. Riu mamu wao kana andu ao ri wigua aciari ake metagwo atia riu a cucu wanyu? Ona ndiroragia muthenya ungi ndirerirwo tu guka. Guka etagwo atia? Okay. Kiriko. Kiguthi asa. Natagwo? Mbica ĩyo ndatigana kuu ĩrĩa nyandĩkĩirwo igũrũ. Very important. Kuna bagi kwa hapo. Ona ti mbica nyandĩkĩirwo tu rĩtwa rĩa guka. Kuna bagi kwa hapo, kwa hiyo kitu tu watu nakaa. Kabau kana kibagi kiu. Riu rĩtwa riu nĩ rĩa bata mũno nĩrĩo twetereire. Mutumia ogwitwo Grace Jambi ahikĩtio nĩ mũndũ ogwitwo Njogu. Kuma kũrĩa Naikuru na agĩtiga kana getagwo Margaret Wanjiru. We nĩwe tũrenda. Atũtigire niĩ ndaciarĩirwo Uganda. Ndaciarĩirwo Uganda rĩu orĩire ndĩna kũu. Uganda? Koguo we watigirwo Uganda? Niĩ ndatigirwo Uganda. Mwĩna ũ? Twĩna baba na cucu na guka. Koguo othe group ĩno ĩikaraga Uganda? Twaikara Uganda. We agĩcokana Naikuru? We agĩcokana na gũkũ Naikuru. Kũrĩa mũtoĩ nĩkũ? No.
ndireragwo aumite Maji Mazuri. Maji Mazuri. Riu information hiyo niyo ya bata muno niwe ngetuteithia. Kigothi. Guka etagwo Kigothi na ena mwari wa nyina etagwo Muthoni. Mwari wa nyina ni? Mwari wa nyina na mami Muthoni. No ndoria ritwa ria cucu uria ndiroragia tureranĩirwo. Ati tata wanyu etagwo? Etagwo Muthoni. Muthoni. Haya, he mundu ati muroria ndiroragia uria tuciaranĩirwo nake ndiramuria kana nioi mami wa mami arauga ndoi oyo macio tu atikire thina. Na turaria uhoro wigi mutumia ugwitwo Grace Jambi. Grace Jambi aciaritwo ni mundu ugwitwo Kigothi na ni macianĩirwo na mutumia ugwitwo Muthoni. We niwe turetha family no mutumia uyu ahikite kwi Njogu na Njogu ri na family yao mathiete Uganda magiciara kana getagwo Margaret Wanjiru. Mundu gwitwo Mumbi akiumiria Jambi akiumiria ndikana ni haro cia kiumirire cia kimuci no agitiga kairetu gaka. Riu kairetu gaka ni mutumia we wa guciarwo ri 1973. All right. Agĩkorwo nĩ mũĩ andũ a kũrĩa Maji Mazuri family ya mũndũ gwĩtwo Kigothi na Kigothi nĩ arĩ na mũirĩtu wĩtagwo Muthoni na mũirĩtu wĩtagwo Jambi. Aya nĩo tũretha. Ndĩrenda gũkũne ndagĩka ĩmwe warĩrie family ĩyo na warĩrie mamu wanyu. In the meantime nyambe ngũririkanie ndĩrenda ũhũre *466#. Ũngĩhũra *466# ũkũheo box ithathatũ na waheo box ithathatũ cagũra box ĩmwe ĩyo ĩna indo ciaku *466#. Box yemwe niyo ina indo ciaku koguo nduka sleki na ihenya na *466#. Ndĩrenda warĩrie mamu wanyu Jambi. Ni ndoka gũkũ gwa Kameme. Ndaiga we niĩ Margaret Wanjiru nĩ ndĩragwetha maitũ Margaret Grace Jambi tathi na mbere ũguo. Niĩ Margaret Wanjiru ni ndoka gũgwetha Grace Jambi. Nĩ niĩ mwana waku watigire Uganda kũndũ gwĩtagwo Kapkwata na ũgĩthiĩ na niwe ndĩretha na Ngai agĩkuonekera kũrĩa ũrĩ nginya family yothe ya guka rero magwete guka Kigothi na tata Muthoni mũngĩoneka no mũnjethe gũkũ Kameme na Ngai angĩ mũngĩonekana ngumo na ũgocini cia Jehova. All right. Ndĩrenda ndemĩrĩri ĩyo tũmĩikie thĩinĩ wa Facebook Manyare original fan page. Ndĩrenda ũcokere rĩngĩ uge ni njĩtagwo Margaret Wanjiru na ndĩragwetha we mami Jambi Grace Jambi watũtigire Uganda ũguo waheana. Tacokera rĩngĩ. Nĩ niĩ Margaret Wanjiru. Nĩ niĩ ndĩragwetha we mami witũ wĩtagwo Grace Jambi wandigire Uganda ukidigira baba Njogu na cucu etagwo Wanjiru na guka etagwo Kuria watitigire Uganda no ũgĩthi. Kigothi no Kigothi guka wa baba wa guka etagwo Kuria. Okay. Rĩu nĩ inyuĩ ndĩretha na Ngai angĩ mũngĩonekana ngumo na ũgoci cirocokerera Ngai. Haya, guka wanyu etagwo? Guka wa baba etagwo Kuria. Haya, baba wa baba wanyu etagwo Kigothi? Baba wa baba niwe wetagwo Kuria. Arafu baba wa mami niwe Kigothi. Okay, rĩu ndĩrenda rĩrĩ. Rĩu umere we baba wanyu etagwo Kigothi rĩu umere rĩu. Baba wa mami etagwo Kigothi na niwe ndĩretha mami witũ etagwo Jambi na nĩ marĩ na sister etagwo Muthoni na nĩ inyuĩ ndĩretha. Akuma kũrĩa Maji Mazuri Naikuru. Thank you. Rĩu ndateo nĩ nginyu na nĩ njega. Ũndũ gwĩtwo Stacy Medunge harĩa
Rĩu FB. Aya, rĩu rĩ. Ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra. Na hatirĩ ona ndururu tũkũrĩhia. Wĩra ũyũ tũrutaga free of charge. Mũthiĩ rĩu mũhorere. Na mũtikagĩe na wasiwasi. Nĩ njũĩ Ndoto no ĩgwĩka atĩ. Ngai no egũtũteithia. Ngai nĩ akwĩka maũndũ mega. Ndĩra mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira na mũngeithanĩrie na Ikuru na rĩu niĩ nĩ njũĩ hĩndĩ ĩngĩ ũrĩũka haha maũndũ me mega githĩ tiguo. Ngai amũrathime. Thank you. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega. Ndĩrenda rĩu tũthomerwo mohoro tiguo. Ndona rĩu nĩ nginyu. Aya. Ati oiga atĩa Stacy? Okay, tondu gutiri na mundu wa news. Ndiramuona. All right. No ne gũgĩũka. Dan Wainaina in the house ni akinya.